move on. Ruto ona ndabatie muno kumakio no uramuthia na kiratu. At the same time abe a focus muno ona aria marakena. Uria atiriri. Ni ndakinyire ati haha. Ati niguguthwo na kiratu na wa Kenya handu ha go sympathize na ni ri. Ni ngita marahuria muhuko. Na upige picha za thumbnail wewe. Ugetinda huo. Can we start? Aya, Nyaga ngabiri yakwa. Ndukirenge yakwa ikianjie ringi. Ngira ni hiko yanjia. Nauga kana ni rauma wega. Niwe wi vau. ni chanjo. Tuthie. Ndio kijana msafiri sawa. Unaona? Ni rahura ndime. Iro ni hura indicator. In 3, 2, 1, action. Yes, githika muno mwirori witu okuria guothe uratwirorera ri na ngakwira ni thengio muno no guka gutwirorera muthenya ungi mwega wa umuthi uria tugomanite haha nigetha tukorwo tukiarĩrĩria maundu maiganona maundu maria marathi na mbere bũrũri-inĩ witũ wa Kenya maundu ma siasa ma economy na maundu mothe maria marakorwo magithii na mbere riu muthenya wa umuthi tukite haha nigetha tukorwo tukiarĩrĩria maundu maingi muno maria makoretwo makihanikite weekend ma siasa ni ndui ni twamwirire tukugika show ya siasa tondu iyo ingi twagikire tutingiuga ni ndiari ya mucene yari ya maundu maria matire nda ma micii na niyo twakorwo tugikana muthenya wa umuthi tugukorwo tugika show ya siasa andi muririkanie ni ndicatie ritwa njitagwo Karanja wa Gatua na ni handu-ini ha Chuma Moto TV gujitoga ni DPP niwe gugitugeithia na niwe gutunyitira ugeni muheshimiwa nake agitugeithie na agitwire kuma kwirigana ri maundu makihuana atia. Yes, ni na ndi mugeithiri murikanio ringi ino ni baratha yote ti koguo tuticenjetie na ntwake munyita ugeni o ringi session ingi na ndi muririkanagia session ici tukoragwo nacio nyingi muno makiria koguo ngenda kuorera show twikite hau gathutha o channel ino rerorera hau no ukorwo kiona show icio ciothe mheshimiwa karibu sana ni ndi muririkanie njitagwo DPP kuma kwa Kikuyu Star TV mheshimiwa geithia ndo no kimere weekend yaku irakihanaga namna gani geithia eroreri show ino itu ya baratha ndikimere ndina thayo ngai ni amenyereire oni hamwe na family yakwa tukiri na thayo na ndukiuge kuma kwirigana ni tukoretwo tukiri okuo na no turakithi na mbere na conversate uria maundu maragithi na mbere bururi-ini uria thirikari iragitwarithia maundu uria siasa ciregariuria na maundu mothe thiini wa society no turakimonita maundu uria maragithie na mbere in general tondu twagitwikire maitho ma ruriri na riu no nginya tukaururia maitho tukarora maundu na miena yothe uria guikaire niguo tuyuka kwaraniria haha ri twakiaria uhoro wa ndeto njikire mukonde na ndeto thuthurie na ningi twakiheana mawoni maitu na ninjiraga erori itu maita maingi mawoni matimenanagirwo kwa ukorwo hiringi woni wakwa tiguo woni waku tondu mionere ya maundu ndikihanaine na ndikuona gitumi kingituma tukorwo tukimena tondu wa mawoni tondu niguo kwagiriire na ndikimere tukimanyitia ugeni thiini wa show ino tugithie na mbere na gutamburukia maundu na oho tukiambia show ndegitume ndumiriri ya Masaka he muroreri umwe witu muno wetagwo Jane kana etagwo She Bernard ora kwithirie anko yake muthuri uikaraga kuria Kiambu town na ni ndumiriri ya kieha muthuri ucio ni brother ya mamu wao na tondu no mwiroreri witu twega ugituma ndumiriri ya Masaka twita andu a baratha ni pole sana kimwire ni pole na nitugukimahoera na nitugukinyitanira hamwe nao yes koguo karibu sana mheshimiwa na andu aya he andu tweka show ya last time andu ni maugire atiri anga ni onogetio ni uteti riu twari siasa karibu sana mheshimiwa na tutigute mahinda tondu na momatha no magithiangite ni turarora riu uteti wa bururi wa Kenya uria waturaga utwiraga matiangi no magathi ugo manyitane na wa munyoro ni turakionire riu kaundu kau ni karagikinyaneire ndiuga gukorwo na effect iriku na ndiu kana timu iyo ni iri na hinya
wa kuinainia President Ruto. Timu ina hinya wa kuinainia president. Tondu reke ngwire strategy ya siasa kuma tene atigane andu marenda gwitua kana gwitua Bromato kana kuriganirwo na Rua Tangiri ungerora mwaka-ini wa 2013 actually was 2013 ungerora ginya 2002 siasa uria cikoretwo cia Kenya cigithie na mbere ri guthondekagwo alliance kana coalition hindi yothe twakuhiriria githono gia bururi na ria gwathondekwo coalition gutire coalition ya region imwe gutire kuoneka uguo tondu bururi wa Kenya ri gatiba karia twinako kaigaga atiriri no nginya president akorwo athuretwo na kura nuthu ya iria ciaikio na acoke akorwo na imwe extra iyo niyo itagwo 50 plus 1 ucoke okorwo uthuretwo county 24 out of 47 ugakinyia kura 25%. Uguo ni kuga atiriri munginyitana coalition mwe region imwe mutingi qualify gutsinda gite gia presidential na mutingitangathwo ta hotani ona kura mutingiona koguo niguo mucinde gitiri no nginya muthondeke coalition uria tuonire 2013 mundu gwitwo Ngiro mundu gwitwo Najib Balala mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta mundu gwitwo William Ruto mundu gwitwo Eugene Wamalwa uria manyitanie 2013 magithondeka coalition iria ya mahairio hotani wale munene muno na tugacoka oho ningi 2017 no wonire ciama nyingi muno cikinyitithanio tukigia na coalition ya tongoria kuma different regions ugo gakatika undu kageni andu aria marenda gwitua Bromato na aria mararia miario miyuru muno muno mikora ya mwena wa thirikari ni undu ukoretwo kuo and that is why today twina mwihoko munene muno tondu coalition iria iho ya mundu gwitwo Rigathi na mundu gwitwo Matiang'i na mundu gwitwo Eugene mundu gwitwo Kalonzo mundu gwitwo Natembeya mundu gwitwo Martha na Uhuru wa Kenyatta roho iyo ni coalition irehete hamwe region nyingi muno tondu rakionire ginya kuria mwena wa Mombasa mundu gwitwo Mohamed Ali ni arakiuga we ndakire wa UDA hindi ingi koguo meciria make na ngoro yake ikuria kwa mwena wa Munyuru uguo ni turona ni tugukorwo twina representation in every region kuma Nyanza, Western, Coast, Eastern, Central, Rift Valley ni tukorwo na representation uguo ni assurance ya kuga atiriri whoever will be endorsed ta presidential candidate in wa team ya opposition ni agakorwo ena chances ya gukinya kindu to 50+1 na ni agakorwo ena chance ya guthurwo county 24 ni 25% of the casted votes tondu icio nicio ucio niguo mutaratara na maita maingi ciaca cibangagwo na ukabira Kenya tiga no mundu ukihenania yes kuri mundu okay tutithuranaga na ukabira no tuibanga na ukabira no mwe maundu bere tofauti gubanga na guthurana ni kuri gubanga na ni kuri guthurana so ciaca cia Kenya twamba tukaibanga na ukabira tukarehe kabira ino metha-ini niguo tuhote gu consolidate voting block kunene twarikia gu consolidate uguo riu guthura tutithurana na ukabira tondu coalition ino niyo turehagira candidate uguo andu tigane kuria marenda gwitua ti guthurana tuthurana na ukabira espase no ni gubanga tubangaga siasa na ukabira Kenya na ukabira tondu tungia gubanga uguo at the end of the day no nginya mukorwo mena method ya kurehe andu hamwe na thiini wa siasa method ira huthu ya kurehe andu hamwe ni region ino inyitane itume representatives region ino ikanyitana igatuma representatives na mundu waku gatuthurana na Kenya na ukabira ucio ni mundu peti ucio ni mundu by the way mundu tena mutu mwega tondu wa riri 2013 Uhuru athurwo ni Gikuyu athurwo na kura milioni 8 so I think a milioni ta 3 ciemete other regions andu matari Gikuyu koguo andu acio matiathuranite na ukabira 2022 Ruto athurwo na kura milioni 7 milioni 7 cia kabira yake citiakirite milioni cigana ona citiakinyite milioni 2 koguo milioni 5 ciemete kuri kabira iria ingi uguo tutithuraga mundu tondu ni mukabira Kenya tuthuraga mundu tondu ni tuona ena capacity ya gutuika president na ringi manifesto yake ni yatukenia riu kira twikaga tukoragwo twibangite na ukabira ukaigua Gikuyu maenda mundu muna ukaigua Jaruo cienda mundu muna nona so no wega gutheri uguo na riu kuringana na muronire kuria ni murona ta Ruto atigeirio mundu kweri
Na ngoria Ruto angenda guthii kamba-inĩ ri to onake no nginya gabanga sasa na ukabira na konda bangite na ukabira ri niki Kindiki areka atia hau maruta Kindiki ri ni mundu ungi magite but they were very categorical maiga atiri no nginya giti giki kiume Mount Kenya akiregete kuhe muka kana mwana wake niki kana Raila kana murata wake kana mundu ungi tondu no nginya onake abange ciaca ici naki na ukabira riu ugwatira weho ni atiriri ikamba-inĩ ri agathie kuoya akiri na mutua ri na tutikaria hama tu kandu manyuite na tutikaria hama tu tutigate andu aitu thiini wa ikamba-inĩ ri gatagate ka mutua ri na Kalonzo ri no thikagiririo ni ruriri ni Kalonzo o ta uria kwanyu mucii ni muri mwaria wanyu he mundu uria aria ni ukoigana andu kwaria no he mundu ungi kwanyu angiaria icio ti muruga mwa family to mutinge mwihoka ona thiini wa o ruriri uguo niguo kuhana so ikamba-inĩ Kalonzo niwe wihoketwo ni andu koguo Ruto athie kou ni akaga mundu haya oka kirima twina Rigathi wa Gachagua twina Uhuru wa Kenyatta acio nio maroneka tario manyitete ruriri ruru itiguo haya Ruto oka guku akoya ndari na mundu wa kumumiriria kirima tobe tuithe ndena mundu wa kumumiriria kirima twathie kuria kwa Githiri niu ni muroni reception ile rari kuo na ni muroni nginya na hau kabere hindi ya Uhuru Githii kuma teneri ni makoretwo makwaka muno na thirikari ya Mugikuyu tondu ngirikara nguma hindi ya Kibaki hindi ya Samongeri Charles Nyachae aya Kibaki arikia kuma Uhuru oka oya andu ta Matiang'i ruri rwana korwo kitutira wira na ithwe na thaici ni maroneka atiriri ta maiguithanirie both Nyamira na Kisii mutongoria wa Matiang'i na ni turonirio uguo aiko ni maiguithanirie uguo ri koguo Ruto athie kou ri ni akaga mundu wa kumumiriria uguo sofa metha-ini yake ri ndena mundu wa kumumiriria kirima ndena mundu wa kumumiriria Githii ndena mundu wa kumumiriria ikamba-ini haya tucoke tuthie kura Western siasa ni icenjetie muno onokorwo Western ni makorwo manyaganite muno ri siasa ni kure ni icenjetie muno tondu ni kuyumiritie governor uretwo na Tembea uria wonekete gukorwo ena movement very strong magacoka magakinyitana na Malala na makanyitana mundu gwitwo Eugene na Eugene onake no mundu koretwo na umarufu wake kou uguo tondu kurikana kuma hindi ya 2013 maithondeka coalition na Uhuru wa Kenyatta ni akoretwo na usemi no riu thaici akagia na usemi akagia na hinya muingi muno mocokia make kia DAPK ni undu wa Natembeya gukorwo ni deputy leader wake makiriku kia makiu koguo Ruto athie kuria ni akaga mundu ukamumiriria Western uria angienda andu aria akona mangimumiriria Western ri matingimumiriria Western yothe ona makamumiriria totaru kwa muhano ri Mudavadi utire kindu arehire mundu arehire tukura 200 gutuka na mundu gwitwo Wetangula uguo Wetangula magistiko na William Ruto ro uguo ri uguo ona ndagakimumiriria half ona ndakahota kumiriria even ona quarter tondu menye baruya ni andu aingi muno I think niyo second most kiria tiguo kuma Gikuyu uguo kura 200 icio Wetangula twaria kwa Ruto hari baruya ona ti quarter ni kanyamu kanini muno uguo kura cia Western bethe-ini ya William Ruto ni kaga mundu wa gucumiria uguo Ruto na Western twina Central twina Githii na twina ikamba-ini twathie kuria kwa Jeru ni muronire kwina bara itiguo in as much as kwina broad based ire hena atongoria amwe maigaga kou uguo ni uraiguire nginya angi mareyumiririe maraiga matikwenda kuigua horo wa UDA kou na no ku nginya William Ruto arakihurio na kiratu ni tuguyuka hau manyita uguo oko kwe mundu kamumiriria kura cia Jaruo mundu mangikanyita na Raila ri ndakaimeria ciothe akaimiria ga certain percentage twathie coast ri coast iturite kiria 50-50 ku ni muthie muhure ndari no ta Nairobi coast na Nairobi ni kindu kimwe ku muthia kuhura ndari itondu coast kwina counties dominated ni ikamba uguo Kalonzo ni ekumaimiria kwina counties dominated ni Gikuyu uguo Rigathi ni ekumaimiria na riu kwina kuria Thweri ira dominate mundu gwitwo Joho akiumiria imwe na mundu gwitwo Mohamed Ali na akiumiria Thweri imwe nikio ndaiga ku ni gwa kuhura ndari riu wigereire kabira ciothe metha-ini iria nene ciuga no gutongoria Kenya 75 ya kabira iria nene ri ciothe cirare wa munyuru Ruto atigitwo na kuota na riu uguo niguo Ruto akainuka tondu ciaca cia Kenya riu cibangagwo uguo riu ubangite wona ukabira ri riu coka utarere ri andu aria a Kenya basically makirakaritio ni William Ruto Gen Z tutue Gen Z na onere ri it's a region by itself
Gen Z nĩ marakarĩtio mũno nĩ Ruto arĩa ona korwo no nete kana nĩ atia arĩa matarĩ sure magathura no me sure no makainũkia koguo William Ruto is a common enemy ya all these coalition cirathi na mbere igithondekagwo na arĩ ona ndika nĩ kabira ona kũkwa bado nĩ Marakwet kwĩna Kipsigis kwĩna Nandi kwĩna acio araiga Marakwet kwanja matiramwenda ona hanini na Kipsigis matiramwenda ona Kipsigis nĩ marahũragwo rithathi kũrĩa magĩtunywo mĩgũnda no anyitai matiramwenda na tarũ kũrĩa Baringo na kuwa actually bara nene mũno kũrĩa Samburu bara nene mũno ona gwake we mwenyewe for information ndakahota kumeria kura ciothe aikahota kumeria nyingĩ mũno nĩ 50% na 50% ya kura cia Rift Valley ndagakirehe milioni 1 ageretie mũno no arehire milioni 1 milioni ĩngĩ ndakamiona koguo by all means ũrĩa rĩu thaici rĩera rĩa ũtetire ikarĩte na ũrĩa cibangĩtwo na ũrĩa cianabangwo tũrahũthĩra method ĩyo tondũ nĩyo koretwo ĩkuo method ĩyo nĩ yatũrehire Kibaki nĩ mũkũririkana tu method ĩyo nĩ yatũrehire mũndũ gwĩtwo Uhuru na method ĩyo no ĩratũrehire mũndũ gwĩtwo William Ruto etiguo so the same method to no ĩkĩrĩ kuo rĩ no na rĩu ona twĩkĩta kana twĩkĩ atĩa hatirĩ handũ William Ruto ena chance ya gũtuĩka president ĩrĩ ngũrie mũheshimiwa kũngĩgĩtuĩka atĩ nĩ makinyitanĩtie ũguo wothe mangĩkorwo ũrĩa magakĩnengera flag bearer wa mwena ũyũ wa Munyoro akorwo nĩ mũndũ ũtagakĩendeka nĩ andũ mauge ũyũ na kaba ningĩ gũthura William Ruto andũ othe twakĩreherwo kũngĩgagĩthiĩ kĩũndũ ta kĩu ngwĩciria nĩ njiguĩte makĩaria maita maingĩ na hena kĩmereria gĩtari gathĩ akĩaria hĩndĩ ĩrĩa erĩga gũkorwo interview augire atĩrĩrĩ nĩ magathikĩrĩria a Kenya maigue thĩinĩ wa coalition ĩno yao ya opposition no marenda so matigathi atĩ boardroom to make their own choice atĩ without considering the factor ya Kenyans asa maiguithanĩirie atĩrĩrĩ ona magĩthia gũcagũrana harĩa boardroom rĩ no nginya mũndũ ũcio makaraiva atĩ nĩwe flag bearer rĩ a Kenya nĩwe mũndũ ũrĩa maroneka makienda mũno na tawati andũ akĩgu rĩ before they arrive into that conclusion ya gũthiĩ boardroom tũrehera no rĩ nĩ megũkorwo mambĩte magathiĩ county ciothe 47 nĩ megũkorwo mekĩte mĩcabara mĩingĩ mũno nĩ megũkorwo mekĩte kĩndũ gĩtagwo statistics cia tarĩ mawoni regions uguo makarive into a conclusion ya gũcagũra mũndũ ũrĩa onake nĩwe Akenya magakorwo mapikĩte so onokorwo matigeka nomination ũrĩa magũthio mũgeka nomination ya mũgacindanĩra tigiti ũrĩa gwekirwo Kibaki na Rigathi magĩthurwo onokorwo matigeka exactly nomination ya gĩthemba kĩu rĩ nĩ makarogota mawoni ma Kenya nĩmo makama guide to arrive who be the flag bearer na njũria atĩrĩrĩ andũ aya wa Munyoro rĩ wĩna mane magũkinyia 2027 me hamwe ũguo tondũ nĩ tũkĩambĩtie kuona kĩrĩa ona makĩambĩtie kũra kũu na rĩngĩ mũndũ arĩngĩ akorwo okĩte hau agĩciria we nĩwe gatuo flag bearer ndũrona ta gũgakinya rĩngĩ ta Kalonzo akora tondũ Kalonzo nĩ othe nĩ wagĩtuĩria marakiuga mokĩte atĩ mũndũ wa campaign presidential campaign Kalonzo mũingĩ rĩngĩ ũkiuge nĩ ũrakĩmwenda na akĩoywo na hakĩrĩ na Matiang'i nake rĩngĩ agĩũkĩte na presidential campaign nake akĩũrwo ndegũkĩoywo ndũkona kauma campaign ĩno siasa andũ matinyitana nĩ kwendana siasa andũ manyitanagia nĩ kĩndũ gĩtagwo interest na siasa andũ nĩ marehagwo hamwe nĩ kĩndũ gĩtagwo situation nĩ ũkũririkana ta rĩu kwa mũhano 27 bara ya siasa rĩ Ruto arĩ mwena ũrĩa Uhuru arĩ mwena ũyũ but down the line after kĩndũ ta 2 years magĩkora ahigi marĩ erĩ we warũ wa kũrĩa na warũ wa kũrĩa so situation ĩkĩmarehe hamwe tiatĩ tondũ nĩ mendaine nĩ situation ya marehire hamwe na mekora ahigi marĩ erĩ the conversation started thaa ici kĩrĩa kĩratũma andũ acio Ronnie wa Munyoro makorwo manyitanĩte ti tondũ nĩ mendaine espasi no nĩ raia ĩkoretwo ĩkiuga si tungetaka tuone Rigathi wameshikana na Matiang'i tunataka kuona Kalonzo hapo tunataka kuona Natembeya akiwa hapo tunataka kuona Martha Karua akiwa kwa hiyo team raia nĩyo ĩkoretwo ĩgĩpropose andũ amanyitane koguo tio mũno tio nĩ raia na angĩkora hiyo nĩyo ĩra propose manyitane rĩ magacoka oho makaiga ona twanyitana rĩ raia no tũgathikĩrĩria kwamũrania no gũtuĩka flag bearer rĩ for as long as magathĩ na makinya morĩa raia irenda we ũkaga gũkorwo nĩwe wa propose nĩ raia rĩ wĩigue nĩ ũkuma rĩ ndũgakorwo na ine effect
ndugakora ina infect ona hanini na ndio ndugacenjia wina ma taru gwire kaundu kamwe na ni kama etheni ndi support arigathi erigathi ti murata wakwa enda thikagiriria cwino ya kiria cwino ya brother enda thikagiriria umuthi urigathi angitwo riruto mukawa-ine mathi macire marere maiguithanie na heo kindu na ero macokie ndu na manyitane na thie kwa ruto no inyo no murumirire tingimurumĩrĩra kuraringana no muingĩ we nowe watwira atiriri haya riu tutigana inyo tondu inyo muriandikia mohoro na inyo mutitikacaithia kendiga kumuria tondu inyo muriandikia mohoro kiuria kiu no muria mucokia kamera-ini na andikia mohoro no riu ni wira makoragwo they don't take side marutaga wira professionally no tondu no mukihungura matura ai Rigathi anginyitana na Ruto na kumukaine masire macokano ri nukora andu akire mata magicirie kwi Ruto ati tondu nimendete Rigathi hatingiaga mangithira nie kuringana na ni na uria njui ground ri andu matire kwa Rigathi ni undu wa kiria andu matire mwena wa Rigathi ni undu wa ati maundu maingi ni kumena Ruto exactly na ndikuona Rigathi niwe mwena wa muingi Rigathi niwe mwena wa muingi exactly na muririkane muingi ri wambite kunogio ni thirikari ino tene na Rigathi tondu mundu thikagiriria ground ri agicanuka akiora na kirindi gutire hamwe na thirikari na hu ni wambiriirie injiria riri eraga thirikari yo hindi ciothe na muthikiririe ground ona video ciho when he was a sitting deputy president athia micemanio yake andu na muthikiririe ground ni thikagiriria ground so ni athikiriria ground akiona kuri andu mari na ni kuokire na ni kiona impeachment ndamakire tondu amenya ati ni ndathi kuria andu mari koguo umuthi uyu ui angiuga ati ni arakario ni coalition ino kwa muhano aiga gucoka kwi Ruto raia ndangithie nayo angithie wika nwanyita na ndakone muhano wa mundu ule very strong thini wa coalition iriku iyo ugo ni kuga atiriri angikorwo Rigathi wacana ni mwe mundu ule very strong thini wa coalition ino kongiuga ati ni kunyitanira na andu egucoka kwi Ruto mathie na mbere na andu yao na mautenie wira ri na raia yake kumubuata ai no ngi hau ungigithii kwi Ruto abuatwo ni raia na gutire no ndu waiga siasa cibangagwo na ukana na ndaiga cibangagwo na ukana no ritaru tuge Kalonzo ni ima ndekuma egukiuma na kabira yake no kabira yake yo yenyewe ri kabira yake yo yenyewe ri kuringana haria bururi Ruto aukinyetie ri ni kenetio ni William Ruto na he kandu ndakwira atiriri andu amatinyitanite ni tondu ni mendanite muno thini wa siasa gutire kindu gitagwo permanent enmity na permanent friendship thini wa siasa ndakwira siasa andu marehagwo hamwe ni mahinda nwanyita mahinda ni marehaga hamwe na mekora me hamwe ana siasa they are very funny they cooperate cooperate ata ciana cia mahatha ona ndungiuga ni mare marua iraria mare hamwe koguo tha istondo ida ni marehete hamwe ni tondu wa guthikiriria muingi uria marumagirira thutha wao ri Kalonzo ona angiuga ni eguthie kwi Ruto ri nie no ngwire ground ya haha kamba-ini andu acio matirenda kuigua horo wa Ruto koguo kiria Kalonzo angika angiforce mathikiririe aikare oro ha tondu athie kuria ndeguthie nao ona ndigukwiraga ati aume athie kwa Ruto aume tondu we ni akenda kurugama president na haha ni muoka ni mwamwira haha ni unyite mundu fulani mbaru na akenda renda uguo tondu ona tungithimania wa munyoro uguo ri no gugakorwo na mbara ni ndikire prophet asa tibara gugakorwo no gugakorwo na difference disagreement is always everywhere no tibara na disagreement ri tikuga ati ni bara disagreement ri kuga ati ni nyima na maoni tofauti no aya aingi mamwe na maoni na maoni mwanya na ni makingeria uingi so you either wiganire kana ukire kuiganira no riu ona tuge kwa muhano o umwe wao hau iyo mwa hau riu tutikagwete ritwa o mwe wao hau angikarega kuiganira na matu maria matuo ri aige eguthii kurugama wika ri kuringana ndakura siasa ibangagwo ri ni agacinda giti ndagicinda na akura akagaya ni akagaya yes no ni agacinda giti ndagacinda giti ona ya ngiremeno hotekeku wa kwaga gucinda tondu no na ngirake rutuaga kuiga komagayanitie cio nake cirie kwiru na ni gukaringana ni cigana arathie nacio ni gukaringana tondu menye mwena ule wa munyuru ri ti pride de nayo no twina surplus no iguaga uria gikabu kia migate hindi ya Jesu aringa kiama kiihurire na igeitikanga ndiko mariko maigaga ikihura na igeitikanga ukigana surplus mwena wa munyuru ri ndathi mohoro wa kura ri twina kura excess twina kura nyingi muno
uguo twina allowance tondu turabatara kindu kura milioni 7 Ruto akorwo ainukite kiroko tene muno milioni 7 no ndaikia maitho ri kwira si wa Munyuru ri na ndagweta wa Munyuru this case ndarifa timu ira rari kuirai andu manyite wega tafadhali ndikahana ta matikone ta ndirari uhoro wa Gacagwe wika ndaigwa wa Munyuru ndarifa timu ira rari kuirai tondu wa Munyuru urakiri host ndarora timu irari wa Munyuru ri irabu theu ndona kura icio tare milioni 10 refa-ini uguo si milioni 10 refa-ini ri twina surplus ya milioni ta ingĩ ithatũ ũguo nĩwonai koguo bado we are still on the safe side no ũndũ ũrĩa tũrahoya no ũndũ ũrĩa mwega nĩ kwĩra andũ atĩrĩrĩ tũtigakona speculations cingĩtũma twambie kurehe division kana twambie kurehe bara gũtarĩ as of now gũtirĩ disagreement they are all in agreement hena andũ me hau ũguo maigĩte niĩ nĩ ndĩrenda gĩtĩ no okorwo ndikanominatwo rĩ nga support ũrĩa ũkanominatwo nĩ tuonete makiuga ũguo koguo ithikira ũndũ ũrabata mũno nĩ tũmahoere ũrũmwe tũmanyitĩrĩre tũtikarehe bara thutukanio bara gũtarĩ nĩ wega gũtheria ũguo tondũ Chuma nĩ njũĩ nĩ mũndũ wa bara na nyona tarĩ wa Idi Chuma nyona tarĩ wa Idi Chuma nĩ mũrũi bara ndĩmĩriagĩria mũno na rĩu aha mwecimiwa rĩ tuge nĩ magĩthiĩ kũrĩa ũguo nĩ magĩbanga ndama ciao na hati ũrĩa magĩthura nĩwe ũgĩ beara rĩ ti Mũgĩkũyũ kana ti wa Mount Kenya na nginya deputy wake rĩ ti wa Mount Kenya tondũ watu rakĩona harĩa hakĩrĩ na ng'ũĩ hena andũ aingĩ tuge matinathura deputy wa Mount Kenya na president wa Mount Kenya deputy wa Mount Kenya nĩkĩona nĩ ũkuona nake Ruto mwena ũyũ ũngĩ rĩ nake nĩokania kana nĩokania gĩtũhĩngĩca na mũndũ wa Mount Kenya nĩ ũkuona kaĩ andũ a Mount Kenya magetĩkĩra gũthiĩ ũguo anokorwo atĩ Rigathĩ hau nĩ magetĩkĩra njũria nĩkĩ vice president nĩ Mũgĩkũyũ deputy ũrĩa wĩho nĩ wa Kĩrĩma akĩrĩ wa kũrĩa wa Kĩrĩma aratũteithia nakĩ aratirĩ nĩ agirĩtie Ruto atũhũre kĩboi nĩ aragiria Ruto aite ya Kenya o mũthenya nĩ aragiria Ruto atũhũre rithathi so ndaragiria kwĩna andũ mabecaga mũndũ and for information kĩũrĩa kĩũria nĩ kĩega mũno and for information na andũ aitũ mathikĩrie mũno wega haha gĩtĩ kĩa deputy president thaa ici rĩ Ruto nĩ aronanirie bũrũri-inĩ gĩtĩ kĩa wana wanyita na nĩ okorwo he mahĩtia ahĩtirie kũingata Rigathĩ ona ti Rigathĩ ahĩtĩirie mwenyewe eta mũndũ kĩũmbe ahĩtĩirie office ĩyo the office itself the office of the deputy president of the Republic of Kenya atuire nĩ agĩire gĩtĩo mũno office ĩyo na akĩmĩhũthithia ĩkĩonekana tarĩ office ya matangari nĩ office ya wana atĩ deputy president nĩ mũndũ ũngĩaga wĩra wa kũruta akorwo ya indo na on top of that nĩ mũndũ ũngĩbutwo wĩra na wiki ĩmwe gĩkananyita tũrĩa tũraiga atĩrĩrĩ ta rĩu nĩ arahũrirwo na ihiga kũrĩa na ahũrirwo na kĩratũ kũrĩa no ona tũmũthũire rĩ na tũtikamũthura rĩ tũtingiuga nĩ arekirwo wega kũhũrwo na kĩratũ tondũ tiwe mwene tuhete gĩtĩo no nĩ office ĩyo aikarĩire tũngĩenda heo gĩtĩo tondũ office nĩ permanent but the occupier is not permanent occupier nĩ seasonal ũmũthĩ nĩ Kamau wĩkuo rũciũ nĩ Kiprotich mũthenya ũcio ũngĩ nĩ Onyango but the office will remain there forever ũguo nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ ona takwa no tũhũthie mwene the current occupier of office ĩyo rĩ the office itself nĩ ĩradeserve gũkorwo kĩo gĩtĩo na nĩkĩo tũtangĩ support gĩko kĩa president kũhũrwo na higa kana kũhũrwo na kĩratũ ona tũmũthũire rĩu nake we mwenyewe rĩ ona amenete Gachagua atĩa rĩ nĩ angĩahĩthirie office ĩyo ya deputy president gĩtĩo ũrĩa Uhuru wa Kenyatta ekire for 10 years tondũ ona Ruto Uhuru rĩ ahera chance ya kũingata mũici ũyũ angĩendire no nĩ ahĩthirie office ĩyo gĩtĩo nginya kahinda gake gakĩrĩka ka mĩaka igana ka mĩaka 10 wanyita rĩu ũmũthĩ tũraria rĩ Ruto agithĩtie office ya deputy president kĩene na nĩkĩo mũthĩ ũthiĩ haha ũrie mũndũ o wothe kana nĩ wa support Ruto nĩ tondũ nĩ oire Kindiki egũkũria Kindiki office yake ĩrandeithia naki ona imĩte Kĩrĩma no amũthurire ona imĩte Kĩrĩma arũteithia naki koguo thaa ici kĩrĩa gĩa bata mũno rĩ ona ti atĩ Kĩrĩma atĩ nĩ tũkaneo running mate aca nĩ tũrarĩkirie kũmenya gĩtĩ kĩu rĩ nĩ gĩtĩ kĩrahũthĩrio mũno nĩ mũndũ ũtwo William Ruto wanyita koguo ti gĩtĩ gĩgatũma atĩrĩrĩ tuge atĩrĩrĩ atĩ tondũ nĩ twaga kũheo harĩa thĩinĩ wa coalition twaga kũheo namba igĩrĩ atĩ nĩ twaima thĩinĩ wa coalition ĩyo tũtigeka ũguo aca ona thaa ici president atakĩrĩ Kamau ũrĩa wĩkuo kana Mwangi so tũngĩkaneo among them mangĩgatũhe mũndũ ũtarĩ Mũgĩkũyũ rĩ who still support
kindu kiria gia bata naho andu twandenda mathikiririe kindu kiria gia bata muno ni ambunge aria mugatuma kuria parliament ambunge aria mugatuma kuria parliament kuma kirima giki ambunge almost 70 tugitue 65 aria magagithurwo na tatano aria makakinominatwo ucoke wongere women rep account icio 10 ucoke wongerere senators uguo ni twakorwo ni ta hakuigana rimwe nwanyita kuma kirima andu acio hakuigana rimwe mugatuma kuria bunge ya Nairobi both senate and the parliament acio magakorwo mena bata gukira gitege kia namba 2 tondu korwo ni turatumite andu abata kuria tutiatumite mithige iko turatumite andu abata ti mithige na hiti andu akoroku biu tangiri Rigathi wa Gachagua nengegetirwo ndagegetirwo itiguo maundu maria mahetukio kuria maguita Wanjikuri matingiona gwa kuhitukira ona president atumena amene ya Kenya amahitukie cabinet yake ri moka bunge makagwa ni tondu wa urumwe wa itungati kana atongoria kuna abata mena wendu wa muingi ana mutumite kundu kuria koguo in this case jiri andu itu na mathikirio wega muno na tokere magitu by the way ona Kenya aria ngothe mangenda guthikirio ko ni megukigwa rugeno ya Gikuyu andu aria mugatuma bunge ni abata gukira gate kaumura neyo ati ka deputy president andu aria mugatuma bunge ni abata gukira tututu wana migua ati twa minister na nimekora ya William Ruto juwe yo kaheka igate simulipa tu minister sijui 7 ati thirikari no ni anyuka ati rubbish nonsense sio ka waziri ntaki riu minister ntaki tondu kuria ri minister muthie ku ndarora guko mathiko ni na mahara na kiria na ordination ni tarenda gutuika muhujia tondu na federa umuthie ku umuthie no huragira kuria thimu umuthie uyu no huragira kuria thimu umuthie kumuri horo wa thirikari mundu aina federa aturora uguo tu itiguo ni uraigwira muturia kiuga ati ba minister maria me hau wothe akuma kirima no federa mundu enayo no mundu ucio ndangiandika ginya kihi gia kwa wira wanyita atiri mundu angiteithiria ginya kihi hau hao gate ni ati ukaundu ga thirikari ni mwaigwira muturia kiuga uguo tondu hinya wothe wa office yo hetwo wothe president acokete weka ati akaholda karega naguo wanyita koguo tu andu moka makahenio na tu haho uguo ti twabata kwiro ni mwaheo minister ucio ni wana ucio ni urimo he kirathi uyu gikitwo ni minister guku he borithi uyu gikitwo ni minister guku he minister rahana basari guku he minister wonete githondeka barabara guku 15 no mubungira mutuma kuria ri no ari ukamune basari no eguka ake kirathi no eguka arime barabara a good example twagito keri tondu twigire cono ni akuruhia andu aitu minister wa migunda etagwo Alice Wahome ni mujeru kana mugikuyu ni mugikuyu itiguo akoretwo thirikari ino minister ru miaka 8 itiguo kuma riria athurirwo tondu twiragwo ni minister wa Kirimari niguo tugatwakirio niguo tukiragio ni minister wa Kirimari ungiiga Alice Wahome haha ati uria teithitie Kirimari na wige ndindi nyoro haha uria teithitie andu akiharu ri andu akiharu ungimera ungimoria no mateithitie gatagati ka Alice na ndindi magwo mateithitio no ndindi au ni automatically ito automatically na Alice ito minister wa kiharu ito minister kiharu kana kiharu ndiri Kenya no minister kiharu itiguo minister wa githomo kana minister wa gitirire ungimuiga haha ai ono koro imite Kirimari na wige ndindi nyoro haha ri andu akiharu magiwa no mateithitie na nikio ndauga atiriri gutuma mubunge gutuma mundu wina tombo mwega mundu wina tombo mwega na mundu wina ngoro ya gwitigira Ngai na kwenda andu aria mamuthurire kumutuma bunge gukirite kuneo ma minister 20 gukirite kuneo gitikia deputy president ni tondu wake kwa muhano ri Kirima twina constituency 65 oya ndindi kiharu ri umuhuria maita na 65 korwo twina ndindi 65 Kirima kugihana atia Kirima kinyarokete otari ona ni mugrari kana deputy no tungihana US ona ni mugrari kana president no constituency yo theri magirathwa mafuri day school secondary irathi ciothe cingie na tairo barabara cingire njikire kiria concrete mathukuru mangire mekire kaburu itiguo arutwo ni mangiraria chapo gicigo giothe kia Mount Kenya ko twina ndindi 65 na ndirigwo ndindira ndehete ni ona ndimuwi tutitwana nake ona nie ndibia ciake ndaria no ndirenda riu kwari horo wa kihoto haha niguo ndu mone reality ona ndirauga
tondu twahumbirwo maitho mukamukerwa atiriri wapatia waziri 7 si serikali ya cabinet siko na mawaziri 22 huyu PS ni hapa kwenu si PS ni hapa kwenu si serikali ya William Ruto ya cabinet si nusu wametoka kwa mlima serikali ni yenu si yenu nonsense kasia takataka sio ni ulimo what are you telling us no compare did ona no compare did week one man na masiasi macio mothe muka jamaa imeta guko ni atama twikire ona mtakiona kaka ni moka ona ni atama twikire ona hena andu ngina matoe mawira ma CS ni maito reke inde mwire andu aitu ona no twage gitigia president kwa muhano coalition ile tuge thire mundu ungi ona gutuke ni twakia namba igire namba igire ndamura kutigiti cio ni wana na ni ruto ragituirio gwe ni ruto rahuthirio ofisi iyo umuthi ona gutire muteti thaici ungimeririria muno wana raiguire matha kiuga we ndekwenda gutukana ni mete hindi ingi oko ti president we ni agasapotirwo gamuro raiguire kiuga uguo ni kuona uria gitikio giatuo buri mwanyita andu aitu akirema muthikirie wega na ona mungikariganwo ni maundu maria mothe twanaria thiini wa shuno ya baratha no ona mukari ona maratha twanaria hakwi mwaka mugima kumara twamiambiririe mutikanarigo uria twiga muthenya wa umuthi gucagura mubunge mwega gucagura mubunge uretigira Ngai mubunge wina umundu na wina wendo wa gutungatira muingi tukorwo twina abunge kirima abunge 65 othe mahana ndindi kurutira andu ake wira kirima giki gitu no kihane London kirima giki gitu no kihane uguo mutinda mukiwa Singapore kirima giki gitu no kihane uguo mutinda mukiwa kuria kungi na andu maima region ile ingi moka kirima makona tari bururi ungi macera tondu ndamune mbica ya kiharo times 65 uje kirima kingi hana atia andu mangimenya atia mubunge mwega ona niguo kwenda kuria agituma agi magithuragwo makionekaga ta mariega to ringi mundu ni ataru ringi mundu ni akionekaga ta ateithagia andu muno na mundu no gwiciria kaida kunangiri tuthuraga andu na riri tukomera atiriri thii kiharo mwike benchmarking thii kiharo muhoya andu ake haro ki mwakihoya ukuri uri muri andu ake haro atiriri mahotiri atia ku identify ndi nyoro gatagate ka mikora mingire harugamite kiharo tondu harugamite wika 2017 uti harugamite mikora mingi mahoti atia guthathaura gatagate ka mikora mingire magicagura ndi thii ku mwike benchmarking na mwambiririe na andu angi ndona guku constituency ingi macagurite andu macabebo no anyita muthie ku mwike benchmarking andu ake aruma mwire uria mutongoria kaga atia no mwecimu ona kaira mathie kuria kiharo ri ni tariu last time ni njui andu macaguraga andu na emotion ukona he uyu wangoyo ni aria thina muno uneka campaign na baithikiria kana funda na igwa kuguruka andu aya ari tamatariria uyu ni kana mbeca ni kururia apart from kucagura andu na emotions ri mundu angimenya atia mutongoria uguthie kuria kumateithia tondu umenye andu ni metuaga ni meke tariu ni twahithirwo hoiti muno na angi magithurwo ni gukorwo ati maroneka ni mena ucamba wa guthutetera na riu thaici ni magithire riu ni magitetagira thirikari na ucamba ucio wao how can one know mukenya angimenya atia niguo tutigage kuri irima-ini ningire ya gutuma andu aria mataga tuteithia kuria bunge na ona kamundu gagetwo Kimani Ichung'wa ri ona korwo ni tugathuire muno tondu getagwo muka wa Ruto ri twambite tukaiga emotion kando na siasa cia national kando ri haki wira ground-ini ri kamundu koru anyita haki wira ground-ini iturutwa twari horo wa kirima ona twari nginya ndapingagwo haki wira Kimani Ichung'wa umenye 2017 gathurirwo ano post constituency ngima utiri mundu arugamire athurwo niwe mubunge Kenya wika Ngai wa think athurwo ano post na ni wira ni wira uria karutite tiga goga kaharukio ngoma na William Ruto kare mo ku balance ogo karutaga wira ka balance ngina interest cia ruriri ona ngiuga by the nake manini umwe tu hawira Kikuyu ni murute ni hota kuruta no ku balance wira wake uwe ruta Kikuyu na balance at the same time amenyete riri to mubunge wa Kikuyu interest cia kirima akorwa cikuite na ngoro yake kuna ari hau tu no ho agwaga tondu interest cia kirima aicenjanagia na maundu make kiumbe agafuata William Ruto ni tondu wa kiria arona agafuata William Ruto ni tondu wa ateithika maundu make kiumbe no ru hawira haria ground-ini wena ndindi ndio no tiganu munene haki wira niko igubanga wira koguo na hathige kona na thina agithurwo ringi tondu bata wa Kenya ni gukirutirwo wira koguo no advice andu a Kikuyu macokie Kimani under one condition akorwo ni agatiga
utongorio ni interest ciake mwene kiumbe akariganirwo ruriri ona ruo no rureka atia no ruramubatara nwanyita o twa twarairie ndinde hatura mwari turamwira atiri muthenya ungi ndikade na ngwiciona ona ndinde athikagĩria cio no itu by the way turamwira atiriri niguo ni sawa wi mubungu wako nio maguthurire na ni uramarutira wira uria kwagiriire na tugekira tiki no waima kiharu ri wi mubunge wa bururi wa Kenya at the same time na ugacoka umite kirima at the same time koguo no wega atiriri warikia gucainithia kiharu ri twathie kuria bunge ya bururi ri na kweru interest cia andu a kiharu na andu a kirima ri ugaciga mbere cainithia riu we ni twagwikira tiki ni turatugaga atiriri subject ni nyanya wahituka ithatu ri ugwe inyai ndugitukite unginyita mathabu chemistry unyite hena thina no ngihota ku balance ciothe ri grade ya university no gwika atia ni ukugutha ndindi ni kamwana kega muno ndigatare ni kamwana kega muno thiini wa nyumba eno itu niko igubanga wira na andu akiharu ni akenu atigitio kaundu kamwe peke yake athie kuria bunge interest cia andu akirima agacigirira kiende andu akirima marenda atia akauga andu akirima marenda atia akauga a Kenya kihoto kio ni kirahinyiririo akauga ategwitigira na ategwitigira ati andu mekuga atia kana ni akumenwo ni andu amwe interest cia andu akirima cigirire kiende mundu ucio ni aqualify no na andu akirima muthenya umwe ni mari muiga handu hega nwanyita na ndimwiri atiriri ndindi ti mundu muru na ni kone kurio kone wathikirie kone kurio gwakwa ndindi ndarabatara William Ruto guthurwo kiharu ndindi ndarabatara kiama guthurwo o giothe guthurwo kiharu constituency wira wake kiharu nurekatia ni uraharia etiguo no tondu ena ambition cia gutuika president iri gutire president yo gitongoria bururi wa Kenya atambite kwenduswo kuria imite mundu wothe no ni matiangi ma US iri arathiri kamba-ini arathire kwa Mathai arathire kwao tondu ngemi ciumaga na mucii andu mambe meke ate mamuhiukie ugu ndindi tondu ena ambition cia gutuika president wa bururi wa Kenya ri ni amakamutwa president mbere ya tito ni andu ari angi ni andu akirima ithu ni tukamba kumutwa president wito tumu nominate agigathi ku convince ari angi etiguo na tondu ni mwanake munini ngimwira atiriri ana tore Uhuru ekire 202 no 27 no le Uhuru atari one ya micoki akiro mwanake twakurora hari no tongorie bururi no hinda ria kure tikinyu no we jamba nyitirira Kibaki tondu ndegutura muno nyitirira Kibaki tondu ona ndeguthima nguengi etamu yake ya muico Kibaki ahuruka ri we niwe twatwa jamba ya musiruku mucio witu niguo gwathire Uhuru akinyiha thuguru wa mundu gwitwo Kibaki age support Kibaki nginya agitwaro higi ni tondu wa kuruira ruriri na go support Kibaki Uhuru ndatwario higi ni tondu wa migunda yake let's be honest etiguo ndatwario higi ni tondu wa migunda yake kana kuruira muka kana kuruira ciana cia kana kuruira mamu wao atwario higi ni tondu wa maundu meri kurugama na moi wa Kibaki atigire ni acoka giti-ini ringi na kurugama na ruriri hindi atwahurirwo muno mundu ucio tukiona ni jamba mundu gwitwo ndindiri kwa hinda riri twitikire atiriri Rigathi wa Gachagua ena favor ya gwitikirika maitho-ini ma andu akirima na ni onanitie ena capacity ya kurehe andu hamwe such that ararehire nyumba hamwe na arathi aretha ageni na aramarehe hamwe riu kuroneka nginya bururi ni gwacenja undu tarari kuo within 4 months only aika togetini within 4 months only ararehire nyumba hamwe ararehe nginya atongoria ana kuria nja ona maranyitana Matiang'i na Kalonzo mane manyitana hindi ingi ona matire mona Eugene na Matiang'i na uria na Kalonzo mane manyitana hindi ingi ndiu kana we ria muico Eugene na Kalonzo guikara metha imwe ni 2012 hindi ria mageragia guthondeka coalition Uhuru Kalonzo Eugene Raila na mundu gwitwo Ruto hindi mari thiini wa kiria Pentagon hindi Pentagon 2012 ri mari mingling session ndameta ku mingo tondu ariri mari ni gwethana methanaga ri ni amaramachi niguo mara into conclusion ya Eugene Uhuru
na Ruto Raila na mena Raila na mena Kalonzo so ria muico metha imwe Eugene guikara mena Kalonzo ni miaka 13 mithiru Rigathi mieri ina niwe urahuthiria mieri ina othe gwika atia kumarehe hamwe na kunyitana koguo mundu ucio ri ena favor kwa ihinda riri Rigathi nikio kindu kiria kia wira Ngai arahuthira kurehe andu itu hamwe kwa ihinda riri koguo ndindi Nyoro na to ni mwana wa nyumba ino itu uria ni ingimuhoya ni athie tu o manyitane na mundu gwitwo Rigathi amwire muthenya ni ndoka you are my elder brother wira ucio raruta ri ona ndoka gwika atia ndoka kurehe ndingi nyumba iki atia nyumba ithi na bena kutuika strong muno makiria anyitire Rigathi wa Gachagua o kahinda gaka Rigathi araiga atiriri we ramenta atongoria nyumba ino itu ndikanage andu nito niguo akoretwo akiuga ona we ndena okoro kuo utongoria ucio munene muno amo support ri hari Rigathi eguka accomplish maundu make ri nie no ngwire Rigathi ti ndarakorokera utongoria ndindi Nyoro niwe gacoka atuike niwe nyumba ino itu ya mura kahinda kange hire ngigokite na akahota gwathana bururi uyu no njoke ndimune warning ndamune example na Uhuru wa Kenyatta na Uhuru wa Kenyatta ni atwikire muthamaki ndimune warning ndimune example na mundu gwitwo Peter Kenneth na Matifa na mundu gwitwo Matifa na mundu gwitwo still Martha Wangari wa Karua Martha 2013 ri ari na chance njega muno ya kuthima riera one nyumba itu ri nitikirite Uhuru ona ndi mukuru hanini kumukira ri reke tukinyitane tutaithaniririe na Martha ndangiraikarire nja miaka 10 ena ugi ucio wothe mundu muthomu ugo wothe ona no korwo ni wongerari Attorney General thirikari Uhuru miaka 10 na ni angira tuteithirio ro handu no ni tondu wa guthie mugaru no ria kirima kiendaga 2013 ri Martha witu aikara nja miaka 10 one kindu kiega kia wira kingiteithia nyumba ino itu uguo njire ndi atiri ufare Martha ufare mundu gwitwo Peter Kenneth no ufare mundu gwitwo Matifa ni tondu wa kwaga guthoma riera my brother Ndindi Nyoro ni tondu wa kwaga guthoma riera ri ona me jamba na mari andu ega muno tondu Peter Kenneth okaga na bemwe Kenya gutongoria CDF ari he was a competent leader a member of parliament ona fara gwitwo itha isirio kuo wa gwitwo Katanga mundu gwitwo Matifa ari gitungati kiaruiriire uhoro wa multipartyism 1992 ari mundu mwe wale mari jamba cia kirima no ona jamba ro athire kaburi-ini atatwikite president ona atatwikite vice umuthi Peter Kenneth ni akura tondu miaka 10 na kindu riu githaka-ini kuma riria athire mugaru na nyumba ino itu 2013 agikararia nyumba kuria arorete kwi Uhuru kuma hindi iyo Peter Kenneth no muthi atura githaka-ini ona ke matuko make no mathiangite muno no na mwihoko wa gwikarira giti ya president ka deputy ni mwihoko ucio riu ni uthiite nduriho ni uru muno ndingienda Ndindi akagira gacira kau ndingienda Ndindi agekora ha mundu gwitwo Matifa ha mundu gwitwo Peter Kenneth kana ha mundu gwitwo Martha ndingienda nikio ndiramutara ta mwana witu ngamwira atiriri itari no hinga itikira kunyitira Rigathi o matuko maya aracokanira nyumba itu na tondu Rigathi timu ndena okoro kucio munene wa utongoria twathianga ona nowe mwenyewe agaikara thi era nyumba ino itu ni ndarora ri uria gwaikara ri mwanake uyu no atuteithie na weka uguo I'm telling you ona no kondu gwikara muno utatwikite president kana regional deputy no wathie mugaru na nyumba ino itu my brother kiharo eika ndigagutua president yes ni nyoroketie biu na tutiraga ni nyoroketie no kiharo eika ndingigutua deputy ndingigutua president ndigagutwara kundu kiharo eoika nikio ndimwiri atiriri a balance kiharo kunyorokia na thie bunge ya bururi etikire gukua murigo wa nyumba ino itu tuigue ekayo gaitu kuria agiteta ria turahinyiririo acoke athime riera ria nyumba kuria andu aitu mari athie kuo eka uguo ni ekwihotanira ndumiriri ino ni andiri ni njue ni aroragira cio no itu ya baratha anyway na ndumiriri iyo no nginye kumukinyira na chuma moto ndi tukurikia tutingiamba kurikia tutaritie horo wa kiria
Kenya tutari turauma haha wa Munyoro ri hena ndeto irakorwo igithie ati thirikari nitaingiritie guoya riu na igakorwo ikiona njira iria riu thaithie ndingirutwo angicoka ri ni kuona Gachagua atangithurwo na makona ati no mamwehererie macira make nigetha arugame mamuhingice arugame giti tondu andu aingi ri Gachagua onokorwo ni akiheririo ri to andu aingi matingitikira kumuthura eta president Nĩ ũndũ na impeachment. ndũĩ rĩu thirikari ĩrabanga atĩ kũmwehereria macira nĩgetha akarũgama ta president nĩgetha yanange thirikari nĩ ta yũĩ andũ aingĩ matingĩthura Gachagua. Andũ acio mareciria ũguo ĩ harĩa maragũra bangi makanyua ĩ macoke ho metha iria tondũ acio nĩ andũ maranyua bangi ĩkamonia rĩu ũndũ ta icio nĩ macoke hau maramĩgũra metha iria Rigathi ndekĩro tũraria na inyuĩ rĩ gũtirĩ watho mũgirĩtie kũrũgama akĩrĩ impeached nĩ impeached cira wake wa igoti-inĩ wanyita na cira wa igoti-inĩ wathaugaga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio akoragwo innocent until proven exhaust all the judicial mechanism atuĩke proven either guilty or innocent na for as long as ndũratuĩka proven guilty by the Supreme Court of Kenya, not even the High Court. So after the High Court, we have the Court of Appeal. After the Court of Appeal, we have now the Supreme Court. Until the day Rigathi Gachagua will be declared guilty by the Supreme Court of the Republic of Kenya, he remains innocent. Na ena all the rights like any other presidential candidate. Kuranira gĩtĩ gĩa president. Ucio nĩ ũndũ wa mbere andũ mabata kũmenya ũguo. Namba igĩrĩ. Mageciria mangĩmũclear as quick as possible macoka mamune mbia ciake cia mĩaka ĩyo ĩrĩ na nuthu arabatie kũrĩhwo akone acabire rĩ atĩ nĩguo akona mbia cia kũrũgama gĩtĩ. As we speak right now Rigathi na mbia enough cia kũrũgama gĩtĩ tondũ angĩkorwo ana atarĩ deputy just a mere MP arĩ na capacity ya kũ-finance Ruto arũgame gĩtĩ nginya uhu ciake nĩcio angĩaga cia kwĩnji finance right. So Gachagua ndagĩte mbia cia kwĩnji finance kũrũgama gĩtĩ na gũtirĩ watho mũgirĩte kũrũgama gĩtĩ kĩrĩa Gachagua atarĩ nakĩo andũ ndĩkĩo ndakwa nĩ bangi ramoni ũguo kĩrĩa Gachagua atarĩ nakĩo ndarĩ na mũkoroko wa ũtongoria ndarĩ na ndarĩ na bitterness cia kuga atĩ no nginya arũgame atĩ approve William Ruto statement na nĩkĩo aigire atĩrĩrĩ niĩ onokorwo nĩ ngũlaunch kĩama na nĩngũkorwo ndĩpatĩrire wa kĩama kĩu na nĩngũthiĩ boardroom kũ-negotiate na other friends kũngĩgatuĩka ndikaendoswo nduĩke mũhũranĩri wa gĩtĩ nga support mũndũ ũrĩa tũkaiguithanĩria nĩwe ndarĩ na mũkoroku ũguo arĩa mamwehererie cirũgũ maragĩciria nĩmekweheria rĩu no magĩtengateng'erie ũrĩa maragĩciria ona mamwehereria rĩ Gachagua ndagatuĩka overexcited atĩ atuĩke so much excited atĩ rĩu bangi nĩ njũru nĩ mareciria atĩa atĩ mũthenya ũrĩa magakiria Rigathi harĩ igoti-inĩ gũtuĩke rĩu nĩ atuĩka cleared rĩ atĩ Rigathi ndagakoma toro akarara agĩthiĩ na ũtukũ akĩraga matiang'i atĩrĩrĩ sasa mjue I'm now cleared it's either mimi ama ikitu ishe akĩrĩgwo iramera Rigathi is not that character, he's not that type Rigathi nĩ mũthuri na of late by the way rĩ ona nĩ hĩndĩ atuĩkĩte mũthuri mũno makĩria kuma rĩrĩa etĩkĩrie gũcokana gũkũ kwĩraia na andũ athuri makĩambia kũmũikaria thĩ na makĩmũtara nĩ atuĩkĩte mũthuri wa kweka gĩtĩo mũno so tũkũ icio mareciria atĩ angĩkorwo nacio rĩ aya nĩ maramũ mistake tondũ aya mareciria ũũ nĩ Rigathi ũrĩa wakĩrĩa by the way kenjere nyũmba itũ Ruto mareciria ũũ nĩ Rigathi ũrĩa wa 2017 Rigathi tũnake tuo wa 22 Rigathi wa 2022 rĩ ũnongera mbica icio rĩ arĩ o mwanake kaũndũ arĩ na thakame yake yarĩ hiũ mũno arĩ o barobaro na arĩ over excited arĩ na mĩaki mĩingĩ mũno nĩkĩo na maũndũ mangĩaragia ũmũthĩ njiguaga agĩthaka akaiga Ngai ndarĩ mũkĩgu nĩtũkũigaga kamera-inĩ ndarĩ na so nĩ akonfessaga so aya mareciria atĩrĩrĩ Rigathi ũrĩa twĩ nake ũmũthĩ atĩ nowe ũrĩa wake wa hĩndĩ ĩyo o tũrĩa meciragia atĩrĩrĩ nĩ bangi yamonete atĩa tũkũingata Rigathi andũ matikũrakara tondũ ona andũ matiamwendaga nĩ ithuĩ twamũnomirĩtire ĩtiguo marizonaga rĩu meciragia atĩrĩrĩ harĩa matũtigĩte 2022 rĩ atĩ noho tũrĩ mamũingata rĩ monirie atĩa
Gũkĩcenjia. makĩte kũmaka. Mondie kiũndũ gĩkĩ makua ta mbathi ĩtiguo rĩu thaa ici noguo ona thaa ici nĩ matangere nĩ sawa mageria gwĩka ũguo no makamaka ta metha tondũ rigathĩro twĩ nake ũmũthĩ niĩ no ngwĩre ti rigathĩro twĩ nake 2022 kana 2017 nĩ rigathĩ ũngĩ ũcenjetie mũno agacenjio nĩ mahinda agacenjio nĩ maũndũ na agacenjio nĩ gũtarwo niĩ no ngwĩre ũguo Nĩ tũkĩambe rĩu tũkiuma wa Mũnyoro rĩu nĩ tũgĩthiĩ thirikari-inĩ tũkĩingĩre thirikari-inĩ hanini na thirikari nĩ tũrakĩona no ĩragĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra na ta rĩu timu ya deputy president irakĩrĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ mũthenya wa ira nake president irakĩrĩ kũrĩa Nyanza region kũrĩa kũndũ gwĩkaine ta Migori na twambĩrĩrie na president nĩ akorwo akĩhũrwo na iratũ niĩ ndiroi kũrĩa rĩ no henanirie atĩ nĩ ndĩramenyete Migori ũramenyirie ahũrwo ndĩramenyirie ahũrwo na hena andũ ndĩrona makiuga atĩ rĩngĩ ĩrarĩ stage managed Marauga aikĩrio ona nĩ nyonire Dennis Itumbi Nake Dennis- akĩgeria gũtarĩria ka video kau nake arauga atĩ nĩ mwanake woete kĩratũ ũragera mbica. kũhũra mbica na kĩratũ Atĩ ona eyumĩrie, nĩ makũmwetha agũrĩrwo kamera. agũrĩrwo thimũ ndiũĩ mheshimiwa tarĩria andũ a Kenya ũhoro wa kũhũra president rĩ is it nĩ kaũndũ karĩ tũngĩge nĩ kaũndũ Acio- tondũ kahana nĩ kĩrĩa atĩa? gũkũ Mount Kenya Ĩ, rĩ na Mount Kenya matiamũ na nĩwe warĩ hana ũkĩadvise andũ na matikamugĩrĩri kana kũmũhũra na tũkĩona andũ nĩ mathikĩrĩirie na Mount Kenya president nĩ athikagĩrĩrio wega biũ ona ndaugĩrĩirio ona ndaugĩrĩirio ona kaba mũndũ akire no ndangiugĩrĩrio na hamwe no kũu nĩ tũronire marathire nginya extent ya kũmunya ndiũ kana ona kaba gũthe mũndũ na kĩndũ kĩngĩ no na kĩratũ ona to kĩratũ nĩ gĩtagwo mahembo manyambura yani nĩ kũrania matharũ moru mũno na all the places tondũ Migori tũkĩra expect in fact tondũ by the na nĩ tũkugĩte tukĩgaya siasa na gũthurana na ũkabira rĩ rĩu kũu nĩkuo mũndũ president atigarĩrĩire kũu nĩkuo ehokete rĩu nĩ ta stronghold yake rĩu ngwĩciria erũĩ na mambere kwĩhoka kũu rĩ kwĩhoka kũu erũĩ na mambere na acio maraiga atĩ ũcio nĩ mbica aroyaga na kĩratũ rĩ ndigwĩciria mũndũ ndigwĩciria kũrarĩ na mwana kũu ndigwĩciria kwĩ mwana ũrarĩ gatagatĩ ka andũ tondũ mũndũ ũkuoya mbica mũndũ ũngĩoya gĩtari ahũre nakĩo mbica ũcio wĩ nĩ wĩra wa ihĩĩ cia mĩaka 10 ihĩĩ ici nini cirahũra ndethi gũkũ ĩtiguo na ndigwĩciria harĩ na kĩhĩ kĩa mĩaka 10 hau nĩ andũ nĩ nyanake irarĩ hau nyanake andũ marakĩmenya maũndũ ũguo ti mbica aroya na kĩratũ no oho rĩ no ekuga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa gũtĩa obici ti gũtĩa mũndũ ũrĩa wikarĩire mũno nĩ ũndũ wa gũtĩa obici rĩ ti wega kũgũtha na ihiga kana kĩratũ kana physically ku attack a sitting head of state ti wega o ta ũrĩa onawe Chuma to wega onawe ũkĩhũrwo wĩ mwandĩki wa mohoro wĩ kũrĩa ũrĩ it is not good at all toguo nĩ tũkũmithia gĩko kĩu tũtingĩ support at all no wega nake president William Ruto eyũria atĩrĩrĩ akinya haha atĩa to no wega kwĩyũria tondũ ndarĩ ahũrwo rĩngĩ na kĩratũ na nĩ athiũrũrũka mũno bũrũri-inĩ na hoje hĩndĩ ĩyo athiũrũrũka bũrũri-inĩ ndakoragwo na arangĩri acio othe nao na ndahũragwo no wega president William Ruto harĩa aikarĩte na andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie Aisha na arĩa angĩ meyũria atĩrĩrĩ makinyĩte haha atĩa atĩ nginya mũndũ nĩ egwĩciria ona tambĩte gũikia ona gwĩciria kuo gwĩciria atĩ no wekĩra tũgũthe president nĩ tũbatiĩ gwĩciria ona nĩ ũndũ ũtagĩrĩirwo gũkorwo meciria meciria-inĩ maku no nĩguo nginya Akenya makinye hau rĩ tondũ apart from kũgũthwo na kĩratũ rĩ nĩ ndĩroni Akenya aingĩ mũno nĩ marakenire ona nenda-inĩ makenereire nenda-inĩ nĩ makenete mũno marauga we mourn and we move on Ruto ona ndabatiĩ mũno kũmakio nĩ ũyũ ũramũthire na kĩratũ at the same time ambe a focus mũno ona arĩa marakena eyũria atĩrĩrĩ ndakinyire atĩ haha atĩ nĩ ngũgũthwo na kĩratũ na Wakenya handũ ha gũ sympathize na niĩ rĩ nĩ ngita marahũrĩa mũhuko eyũrie thĩna nĩkĩ eyũrie ũguo rĩ arore maũndũ amenye nĩ atĩ abatiĩ gwĩka atareka amenye nĩ ha orĩire njĩra acoke magomano ma njĩra amenye nĩ horĩire njĩra ambie rĩngĩ maũndũ marĩa marakarĩtie ya Kenya ahũthĩre mĩaka ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte either nĩ agathurwo ndagathurwo at least gũkĩmathondeka akainũka mũndũ ũtarĩ mũrakaru tondũ niĩ ndigũkũhenia twathiĩ na trend ĩno atĩ president nĩ ahũrwo na iratũ na Kenya nĩ maugĩrĩria na makena
twathi githurano-ini andu no makainukia William Ruto na kuinukio ti thina ta akainukio mundu utakenetio na akainukio mundu murakaru ni undu wa maundu maria akoronetio na matharo moru muno riu no wega akigeria atiriri agerie ku rectify tundu tunini niguo no koda gathurwo ri akainuka atari mundu murakaru na akainuke mundu thamiri yake araigwa te kumucirithia koguo nie ingira president kaundu kau kaira ndakakoyoro uguo atanamba gutuma thigari nyana kinyo cinyitwo tondu ni kwanyitirwo nyake atatu ri ona gikaga uguo no sawa yes no wega ucio ni watho ni ukihuthike no ete kamucemanio woika na ndagete mikoro we muhenagia ete kamucemanio woike arorega video na arore ng'enda-inĩ ũrĩa Kenya makenire eyũrie gwakinyirie atia haha tondu thiini wa 2021 2020 no wale Mukenya ũrĩa wendetwo muno Kenya muno kwanza akundaga mai andu makahura makosi na no uranywa mathie nda yake nwanyita ndonete mai mathie nda yake niwe munyotu no aranywa mai andu makahura hi ti kwaria na thaici aratwara bilioni mashinani akahurwo na iratu ti kunywa mai gutwara mbia akahurwo na iratu na anyuaga mai andu makamuhuria rugi eyuria akinyire haha atia ucio niguo ndu wa bata muno eyuria akinyire haha atia haya no githe na githe to wira aragithite kurutana kuu we ni ukimubuatagira ringi muno ri hihi niki arathite gwika raini icio na kuu uguo we muthenya wa ira ri kindu kia mbere aragithite kanitha-ini tondu thirikari kirutaga wira muthenya wa Sunday gutire kindu kirathite gukira unjwo it was on a Sunday arakiri githomo na kuu uguo na haria araikeirio kiratu ri marakiri tari irakiri tari rari na gutire kindu kiguru gutire muradi wa thirikari uruguragio thiini wa rari arakirio ngari iguru ria kimenyerete na ungithikiria video yake ona akiguthwo ri ni kuhenania arahenanagia ni kuhenania arahenanagia akiguthwo ni kuhenania kana ni kuga araugaga ni kuhenania arahenanagia no arahenanagia atia araiga bataraitha ni maguithitie bei meta thirikari tumeshukisha gharama ya fertilizer haria arathire kugwetha fertilizer niho kiratukira acemania nakio tondu ni kuhenania arahenanagia fertilizer yo ni muwi thaici ni twiritwo ni mundu wa Attorney General ni twiritwo ni mundu wa president ni twiritwo ni minister wa Girigasa andu aria mari thiini wa cabinet ni twiritwo ni Raila Amolo Odinga it is self evident fertilizer yo yaheanitwo ni Russia na yaheanitwo free itani nyingi muno na yaheanwo free itani nyingi muno ni Russia ri mabatie moke mahere bifuri bearing in mind haria twaimite hang'aragu miaka iri tutekuona mbura ya kimera mutu ukagia goro muno hau niho maherirwo fertilizer iyo aingira uguo gite-ini korwo ni mundu wi mundu haria tuumite fertilizer iyo abatie oke amenye uria egubanga ona ndigathie NCPB ithie go down ini yambie ku distribute arimi mathima ekete money for free kwanja waririkana uria acagurutwo na wendo muingi ni andu hatari kurihio naki acaguritwo free abatia me fertilizer yo free na hati kindu angiathire hathara handu ha gwika uguo ri yathire ikiheo mundu kiambia gwikwo repackaging ringi ikiambia gustukanio na muthanga na mai ma bunda na ikinyitwe gikwo uguo na cira ucio githie nginya Senate so ni undu atiti ati ni undu tariho ni undu wiho na fertilizer yo ameri package ringi ri akiambia kumiendia 25 kuri arimi so anayo tuhu ambia kumiendia 25 uguo mbeca ici cirathie ku itirathie muhuko so you can imagine ni billion cigana mathondekete na fertilizer ino ya kuheo bure na tondu yari kuringana ni mundu mukoroku ndaiganagia kuringana ori kanicio ciothe mahetwo ngamara matatu makiri ciari nini kuringana o makiona mongerere mai na muthanga mai double wanyita mai double profit mai double oko si matani 300 kwa muhano ri cio ketani 600 niguo okoro maciendia 25 mangiona bilioni imwe mone bilioni 2 uguo niguo ekire na ni uhoro wa Kenya mekumenya ti ndirari uhoro mugeni riu undu kau riu niko kaundu karia aragana utari uhoro wa ira riu gweci aria ciria andu akuma tina network tondu he kandu ira muto ndimunutite nako muno athia kwa na kule icagi-ini ona kule interior uta network muno kule uta network thiku ici ni kwarenda guthie muno tondu akora atumia kuria na anake me nduma-ini
matoe bũrũri ũthiaga atĩa gũtirĩ matirĩ TV matirĩ social media maũndũ maya no mamenye matingĩmenya rĩu acio nĩo arathiĩ gwĩka atĩa kũhenia no kwa mũnyaka kũrarĩ na andũ acanũku mararĩ hau rĩu gwĩciria hihi mareka ta mararespond na nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ William Ruto ona kũgũthwo ti thĩna mũno no nĩ wega eyũrie ta mũtongoria akinyĩte hau atĩ no agũthwo Mheshimiwa tukĩrĩkĩrĩria rĩu nĩ tũrona rĩu ĩmwe ya manifesto ĩrĩa thirikari yakĩheanĩte ya bottom up gũteithĩrĩria mama mboga gũteithĩrĩria mũndũ wa nduthi wĩ hau ũguo rĩu nĩ ĩraruta wĩra na session ya kerĩ ĩrarĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ North na rĩu no tũkiuge rĩu thirikari rĩu nĩ nyitĩte thing'a na rĩu nĩ ĩra manifesto iria yakĩheanĩte rĩu nĩ yanjĩtie kũmĩrutithia wĩra ĩyo ya kũ-empower andũ tũrona rĩu marenda mararutĩte constituency ciothe na mambĩtie na gũkĩrĩma na twambirie na kũrĩa Kĩamba na hono nyende ũtukanie na rĩrĩ kũrĩa andũ magĩkenerera Ruto kũgũthwo na kĩratũ rĩ na kuo kũrĩa ona nĩkuo ithuĩ tũratendetera DPP gũkũ Gatũndũ hena mwanake ũrathiĩte gũtengereria deputy president ngũkũ arahurio tangi mahiũ na ũcio no marakena nĩ ũguo arekirwo tondũ maroria arĩa angĩ makĩgũthana na iratũ we ũrathiĩ kwĩyandĩkithĩrĩria kaĩ andũ marenda atĩa no ũcio no wega no arakĩrĩirwo asa mwanake ũcio ararĩ wĩra na andũ ti akĩgu he andũ nĩ mamenyete atĩrĩrĩ igongona rĩratendwo nĩ mũnene wa thirikari rĩ nĩguo recognize ĩkogoroki no nginya rĩgoroki no nai rĩu mwanake ũcio arathiĩte akoya ngũkũ ya 200 oya ngũkũ ya 200 rĩ aramenya ngũthi ndĩgũrũkire no tandĩra gũtwarĩra mũnene harĩa Kĩaria tondũ nĩ arĩ na time ya kũmũtwarĩra rĩrĩa aikarĩte thĩ harĩa no arataimire rĩrĩa reka atĩa hĩndĩ ya kũhoreire attention yothe andũ mathikĩirie mũnene Akĩaria arataimire hĩndĩ ĩyo aragĩthiĩ kũmũtengereria we nĩarakĩhuririo tondũ ĩyo nĩ nature tondũ kũringana na ũrĩa security makorwo matũrĩinĩtwo rĩ no mũkorwo inyuĩ mũronaga nĩ ngũkũ na rĩngĩ ũkoneritha nĩ mũcinga akuĩte kana nĩ bomu akuĩte and that is why mũndũ wothe angiumĩra na design yo gũthiĩ gwa approach harĩa mũnene arĩ kĩndũ kĩa mbere abatie kwamba gwĩkwo amba akaguthwo akahinywo hanini akahingwo kanua agatwarwo kũndũ kũraihu mũno na harĩa igongona rĩrĩ ambe amenywo nũ na nĩkĩ nakĩo ĩyo nĩ icio nĩ thiri cia security koguo andũ acio marekire kũringana na training yao no nĩ aracokire mwanake ndona nĩ aragĩtirwo na arakeneo 100 tukiuga rakĩrĩ mũthenya wake tondũ Ngai nake nĩ akĩrĩ njĩra nyingĩ cia gũkĩgera mwanake ũcio no tuge ararereire hakiri ciake tondũ icio no hakiri ayarĩ hakiri ciake ũhoro ũcio ũngĩ wa empowerment nĩ ndeka research by the way I'm doing a research on that na nĩndenda kwaria ũhoro ũcio tũtanathiĩ mũno hena uchunguzi ndĩreka hena some investigations ndĩreka tondũ program ĩyo nĩ ĩrambirie kũrehwo Kiambu so I'm doing a research ya rĩrĩ ndarĩ ũmwe wa andũ arĩa mathirũkire Kiambu hĩndĩ twekaga kĩndũ gĩtagwo economic forums tũkĩendia manifesto ya UDA 2022 na he maũndũ marĩa he mawoni marĩa twoyaga mandũ na he maũndũ marĩa twaiguithanĩirie tũgeka as part of kũ-empower andũ aitũ nĩyo metaga bottom up so I know what it meant and I know what it was and I know what was agreed so I'm doing a research ugo mareka na ni compare na twaiguithanĩirie nĩguo menye kana njĩra ĩyo maragera rĩ kana nĩyo na ndĩ na ũhoro na nĩ ngũrehe ũhoro ũcio rĩ we wakĩrĩkia research yaku rĩ no tũgagĩũka haha ũguo tũkĩelimishe mwĩroreri witũ nĩguo tũgĩikare tũkĩrĩ andũ ũngĩ na ndirona ta twĩna maũndũ mangĩ chuma moto ndirona ka twĩna ũndũ ũngĩ nĩ twagĩkorwo tũkĩhinyia na tũtinahinyia nĩ harĩa nĩ mathaa harĩa tũngĩahota harĩa tũngĩahota na ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya mũno tondũ hena andũ ndonire maikaraga show kuma ĩkĩanjia nginya mũico na nĩ wendo mũnene mũno na tũgire show no hatirĩ handũ ĩrathiĩ show no na rĩrĩa tuoka muona tweka ũhoro wa maũndũ mangĩ rĩ nĩ ya maũndũ mothe tũtangĩarĩrĩria tondũ mheshimiwa akĩrĩ na ustaarabu ũcio nĩ philosopher kana nĩguo metagwo atĩa plus ndĩrĩ o mũndũ na njikaraga andũ-inĩ koguo matige kwenda atĩ ndĩtue atĩ ngorwo ndĩ serious ndĩtue atĩrĩrĩ ndĩtue atĩ ndiraingĩra mĩtambo-inĩ ndĩtue atĩ ndimenyaga ũrĩa maũndũ marathiĩ
tigai kureka nditue ona kuhunjia ni turi hunjia taru na rigi mararakario ni mucene ucio maiga ati ni mucene atwaheana wa mĩciĩ ati tugure tumithi ati arumi ata no gwa comment ati kaiga yani andu matatu ana kaibua discuss wana wake ona wigite uguo kiria toy ni atiriri karango ti mundu muka ni mundume ta ithue na ni haivu movie twarume ingi ona to karango koguo story twaragiriria ri ti story yaka ni story na rume matuikite involved either directly or indirectly na ni ya mĩciĩ na ni ya mĩciĩ arafu you know okay I'm very sure ule wagiri uguo ri no nginya akorwo ringi ti mundu wina family ule wandikite no nginya akorwo ti mundu wina family tondu riu ri ithui haha hatiga DPP ri na DPP no turakimumeta ntu ngai ni egukimutana tutanathie muno ni ekugia na mutumia ri ni na chuma twina family so we know we have an idea what goes around in the marriages in the family itiguo na riria tona maundu ma family ngi ni mareho to the limelight na ni mambia gutwarithio kuhurwo cengo na gutagiriire ri is it a problem tuoka haha kuheana maoni maitu na ithuĩ tukiri na mĩciĩ ikona kwina thĩna it is not na turi andu na tuguri o maundu ni mayona ithuĩ it is not a problem na ningĩ maũndũ marĩa tũrarĩrĩria rĩ nĩ maũndũ me on public domain timu hahi actually timu hahi tũrahĩa tisai nĩ kone sai tware ha ithuĩ kĩndũ tũtangĩka ha tũtingĩrehe sai atĩ tũke ha tũmũrehere ndeto ciraumbũ atĩ ndeto cia kwang'ania tũmũmbũrĩre atĩ nĩtũraumbũra ithuĩ ha sai tũtikarehe ithuĩ sai level ithuĩ aca sai tũtikarehe so ĩno tũtingĩrehe sai no maũndũ me thĩinĩ wa public domain maũndũ kĩrĩndĩ kĩna interest ti ũru gũka ha kũheana mawoni maitũ na tugaga atĩrĩ twaheana mawoni maitũ rĩu nawe heana maku hena ngĩ bado twekĩte show na makĩmĩkenerera mũno yakeneirwo mũno by the way no ya mathiko nĩtũkĩte ya mathiko no ũrĩa matoĩ rĩ tau na show tũrekire rĩ andũ arĩa tũrahutangiria hau ũguo makonio nĩo rĩ nĩ makenaga mũno na magatĩka tau show ĩrĩa twaririe harĩ ũguo ya hĩndĩ ya mbere ũhoro weyumĩria rĩ ndathi he andu manjiria atiriri na he andu tugucamanitie na athuri na nituguthikireirie na nitwonire no tarire murata witu wega so kwina andu again he topic turehaga haha uguo cigakorwo ci so much mature way above meciria ma andu angi Nona maundu makwa me so much detail ni maundu me iguru wa meciria ma andu angi riu mundu withi nona riu ndekuhota ku comprehend maundu ta macio tondu na siasa eno na siasa ituika bado na cibataraga mundu machua kiwanga siasa ici ri kora ina muno koreje ndagota ku comprehend maundu maya ndagota ku comprehend maundu maya na rĩrĩa tũrĩkie rĩ comment irangenirie muno mundu arandikire arauga atĩ rĩu ũrumanĩte na Gĩkũyũ ati ari ũrumanaga na Gĩkũyũ rĩu nĩ ũracenjire rĩu ũrarĩhwo rĩu ũrumane na lugha ya taifa kama makinya international ate numanĩte na Gĩkũyũ ngarĩkia rĩu ũrĩhĩtwo ũrumane na ndĩrabũngĩrĩdie rĩu ndĩrathiĩ national level rĩu ndĩrarĩhwo particularly kũrumana na Gĩthweri aca ndirumanaga by the way njaragia ma thaingĩ kĩrĩa mũndũ ekaga nĩ ũndũ wa emotions rĩngĩ nĩ kũhũthĩra ciugo strong but basically yes passive kũrumana nĩ kũrumana nĩ gwĩta mũndũ ngui literally nona rĩu ithuĩ tũtirumanaga directly nĩ kwĩrana ma na kwĩ mengi itakoragwo ĩ njega ĩturaga mũno makĩria na rĩu he fact ingĩ tũhũthagĩra kũu thĩinĩ ciana tarĩ irumi no ti irumi mũrara na kaũndũ na nĩtũringithanagia na andũ nĩtũringithanagia tarĩu Biblia rĩ Biblia he handũ ĩtĩte rĩrĩ ĩtĩte atongoria kana ahunjia ngui thĩinĩ wa Isaiah 56 no demetete ngui ati direct yambite kamaringithania na ngui no anyita ikaiga bata wa murangiri ri ni gukorwo agikũrĩra maitho na akianire maundu maria moru no murangiri ukuria akahona gakoma akang'aro tari maundu moru makahanika atekwaria ri akahananio na ngui iria iriage kahona ikaga gukuga igakoma akang'aro takarigano na wira wayo ene isa iringithanitie atongoria na ngui itiguo riu na ithuĩ tone tũĩ mandĩko tũtikũrumaga direct no kũringana na maũndũ marĩa ũreka tũkũhananagia na kĩndũ kĩrĩa gĩkaga ũguo na no wega ndo ya nguga Mũrara nĩonire ũkĩmwĩra na ndĩronire tutingĩmenya
nĩanĩthiĩte gũgatukana ndingĩmenya nĩ we nake nũ wĩ right to no kwa we ũragetetera mwena waku nake agakorwo nĩwe ũrakĩaria maũndũ marĩa makĩrĩ ho na ndikwenda tũingĩre ndeto ĩyo tũkũmũcokeria cũĩ wengĩ kana na gĩthweri nĩgetha akĩigue ũndũ ũrabata nĩ atĩ nĩaronire na turakimwira tutegukimuthaitha he andu tukinyaga tutithaithaga andu mwecimu ona tuikete riu national international ugatuika international tondu kiroragwo US ko kila kundu mabũrũri maingĩ nĩ maratucokeria tucokerie andu aitu ngatho ni undu uria mugitutuite in fact no na ngwicirie nio number one political show Mount Kenya actually nio number tutakubrag Mount Kenya nio number 1 hawatahora kubrag andũ nĩ twambire rĩu andũ othe ndĩrona marageria gwĩka ta ithuĩ andũ othe nĩ marageria na andũ rĩngĩ makĩrĩo na resources ũkona ta na andũ maragĩciĩka different na kĩrathi kĩa igũrũ tondũ mena resources ithuĩ na resources by the way tũtarĩ resources tũtarĩ by the way na harĩ kaũndũ tũreciria maybe nĩ tũgũkaria niĩ ndĩ ta ciamani wa nyamũ ĩno rĩ he kaũndũ tũgũka twĩre andũ aya tondu ona mwana no athiaga akũrĩte agakũra koguo kahinda kau gakinya rĩ tũgoka na tũmwĩre na tondu nĩ mũtwendete ũrĩa tũgauga nĩguo tũgagĩkorwo tũgĩka niĩ ngũrĩkĩria hau kuma kwa Kikuyu Star TV getwo DPP chuma moto rĩkia cũrĩ ĩni mheshimiwa nĩwe ngwenda wambe ũkiugĩre andũ ũhoro njuge ciugo ciakwa cia mũico andũ aitũ kũrĩa guothe mũrĩ kũrĩa guothe mũhurunjũkĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na thĩinĩ wa diaspora mabũrũri mothe maitũ ma nanja Ngai witũ aramũkinyĩria wega wake mwĩ kũu Ngai witũ aromũrangĩra Ngai witũ arakorwo hamwe na inyuĩ mũkaremagia kũrĩa guothe gũkumia kĩndũ mũkiumagara mũgacoka na kĩndũ na Ngai witũ amũhe ũgima wa mwĩrĩ amwehererie ndwari mathĩna mothe matũmaga mũndũ ahote gũkorwo akorwo akĩremwo nĩ kumagara gwĩka maũndũ make mĩhĩnga ĩyo yothe Ngai witũ aromwehereria kĩrathimo gĩake gĩikare kĩigũrũ rĩanyu na muonage wega mahinda marĩ mothe nĩ niĩ wanyu Isaac Mũngai kana kijana msafi chairman wa Nugema namba yakwa nĩ 0706 227 959 0706 227 na kũrĩa YouTube nĩ ũkũnyona njĩtagwo Honorable Kijana Msafi HON Kijana Msafi ũke kũu subscribe kũu nĩ twaragia maũndũ ma siasa marĩa mathi makĩyumĩragia ũcoke na kwa TikTok njĩtagwo Honorable Kijana Msafi na Facebook otaguo wani follow kũu maũndũ maingĩ marĩa mathi makĩyumĩragia nĩ tũgũkorwo tũkĩanĩria na Ngai witũ akĩmũrathime nginya hĩndĩ ĩngĩ yeni nona ni cigo icio waiga hau mbere ona ni cikinjokerera icio cia kũmarathimithia ona ni ngirathimwo guo endo ndĩ mũtungatĩri no gĩthi na kanyamũ ka ndogo itarĩ ni ndĩ no ni njũĩ nĩ ũthiĩte nginya thukuru ya thio njino gathoma ũtungatĩri agĩtiganĩria kĩrĩa koguo nĩ njũĩ mathina ma ati mathina rĩngĩ we Ngai angĩkũhutia ũguo kana ũigue kĩrĩa nĩ njũĩ we kanitha no gũkĩmĩiga ũguo no gĩkĩndue biacara ũguo ndathiĩ bunge na niĩ ngakorwo ndĩ patron nĩ ndĩhunjagia kũrĩa bunge nĩ ndĩtongoragia fellowship na magakĩhotha nĩ ndĩrorĩtie andũ harĩa mangĩenda ũrũgame gĩtĩ kĩrĩkũ na nao maraiga president angĩ makaiga ũrũgame gwaku gwakwa nĩ ndũgamĩte na ngaruta wĩra mũnene mũno gwakwa nĩ ndũgamĩte na ngaruta wĩra mũnene mũno tondũ ndĩ na twana tũigana ũna na no tũngĩ no tũroka ĩndĩ ũkona nĩ nũgamĩte wega no tondũ nĩ njũĩ Ngai no agakũhotithia one of these fine days he hĩndĩ tũkarũgama tuge show ya baratha twarĩ na mũheshimiwa ũrĩa na thaa ici nĩ ekũrĩa igũrũ na igũrũ tũtue PA nĩ ũhoro ya no twaguo tũtarĩrie ũhoro wa Ndindi na ũrĩa na Kenneth atibata rĩngĩ wa gwĩka atĩ rĩngĩ nĩ ekũiganania mathabu make ũguo aigue ethukie tũgĩkinya 2027 rĩ kana no arũgame kana no support ndũĩ to nginya ũkorwo mũtongoria atĩ korwo nĩ warũgama no akorwo rĩngĩ we nĩ wa advices go support kana kĩ maũndũ macio mothe na ihinda rĩake rĩgakinya rĩ nĩ njũĩ no akarũgama na tũrenda rĩrĩa ũkarũgama ũthũrenda ũgathiĩ ũthiĩte tũthiĩte tũkũiguagĩra kũrĩa tugaga kanyitĩrĩra kagoti wamatĩte wĩ kũrĩa igũrũ tũrutĩre andũ aitũ wĩra nĩ tũrutĩre andũ wĩra na tũthiĩ na mbere na tũthure atongoria genuine tondũ njũĩ niĩ kũringana na ũrĩa njiguaga ngũthimanagia na ũrĩa nyona nginya mĩkĩre yaku ya maũndũ nginya ground we na Ndindi nyona ndũngĩmuona ndangĩkuona handũ no ũrute wĩra nginya ũkĩra Ndindi na atongoragia andũ aingĩ gĩkundi Nugema gĩkorwo na andũ aingĩ ta kĩna nĩ mũtongoria njamba na ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuongerera tiga gũkiuga nĩ thengiũ mũno nĩ werora nginya haha ũguo na ngũhe na gĩtĩo angĩkorwo werora no subscribe ĩte ũtuĩke wa gũsubscribe
nigetha hindi ciothe tugikira video akorwo wi wa mbere kwiyonera akorwo rero ri guku kwa mundu kigene ta Hustling Queen TV ucio ni newcomer ni mugeni na kadimwite newcomer to niguo reko thiini wa show ino etagwo Hustling Queen TV koguo no wega muthimu subscribe kuria gwake okorwo wira guku kwa Kikuyu Star TV kana guku kwa Janet TV kana guku kwa Mururi TV kana guku kwa Honorable Kijana Msafi kana guku kwa Kiambu News ona wewe rore guku kwa Chuma Moto TV uhana gitio subscribe nigetha na njijwe ngai ni ukurathima go subscribe gutiri hagio by the way na angikona nawe rora wi TV ni ungihutia hau uguo ambatie hau uguo cokie remote mwena hau uguo ne ona kanyamũ gandĩkĩtwo subscribe ugo subscribe hau no ngeremo biũ ni go subscribe ri hau uguo screen ni hena namba ya thimu no uhure unjurie ugo subscribe atia kana utume kindu nigetha utumite kindu kaba utumite kindu nginya ũtinde ũgĩ subscribe na ndĩmwĩre ngai amũrathime mũno nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtigũthiĩ na mbere tũkinyie hau tuge ngai njega na nĩ thayũ na twacemanie bara mũkangeithagia ũrĩa mwĩkaga